Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
honokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ naniĩ na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro,
na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Niwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi, ũgĩtũmana narua naiyũ mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ, mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩria ikuo ũgatũhonokia, twanathĩrĩria mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ, twanathĩrĩria ikuo na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩria ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti therũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyita na moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega, nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya, kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na muohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio,
no guo mwathani na niguo Ngai wa iguru ni ndagutia na ndagukumia ni ndaigua ati ciana no irekirwo ciambeirie nigetha nie njoke nyanyurirwo mugate no Ngai wa iguru ni uritha tondu witikio wa mutumia uyu ni wa uruthiriirie no githikiriria ciugo ciake ciugo horeru icoke ihoreru riake rigigukenia we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki we thamakagira ngoro citu na meciria maitu ukiigwetha ni tondu wa icoke ihoreru ria mutumia uyu ukiigwetha ni tondu wa icoke ihoreru ria mutumia Mufenike uyu oimite Suriata ritwa ria Ngai witu rirotugira ithuĩ tũtiarĩ kũiguĩrĩrwo tha ithuĩ tũtiarĩ kuohorwo ithuĩ tũtiarĩ kuhonio ona tũtiarĩ kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ ona tũtiarĩ kuohorwo goinĩ na ũragũri-inĩ tũtiarĩ kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ tũtiarĩ kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ no Ngai ũkĩigua tha tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku ngagutia Ngai wa iguru tondu giakinyire thiini worire wa kana karia gakometio ka mutumia Musuriata ritwa riaku rirotugira gakigia na toro mwega gakigia na toro tare wa githagathago ugurukio gikoima gakiohorwo Jesu kigocithia niwo igite ndukanĩrĩrwo wĩ itura riu ria Turo na Sidoni ngagutia ni tondu ndwahithĩkire ona riu ndwihithika mwathani ni tondu ni uri tha nyingi njiguirira tha mwathani uiguirire athuri aya tha Ngai uiguirire atumia na anake na iretu tha no njehererie kinyururi Ngai wakwa muriithi mwega mutumia ni aturite anyururitio muno ni aturite athingatite tondu ni aiguite ngumo yaku no riri Ngai ni wamuohorire muthenya barigici tondu wa icokia ihoreru tondu wa gukwenyihiria tondu wa gukwambararia tondu wa gukwira ni ndaigua na ni ndetikira muriithi mwega no na ngui ici ngoroku muno ici ihuraga umaraya ici irengithanagio na waganu ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio Ngai wakwa mwathani wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirwambarara muno we atacenjagia no tagarurukaga reke tukirie ruitiki to tutiataritwo thingu-ini tutiataritwo theru-ini tutiataritwo horo-ini wa ma ni tondu wa ihumo citu no Ngai kigongona kia matu-ini twaciarirwo ni aciari aganu twaciarirwo ni maithe maganu maguka mari maganu mbeu itu ni mbeu ya waganu no tondu wi Ngai uiguaga tha kirindi no kiage gutuiguirira tha aria twetanitio nao no mage gutuiguirira tha aria tuciaranĩirwo no mage kunjiguirira tha no we ni uri tha nyingi Ngai we ni uri hotani ni ukuiguirira thuri aya tha ni ukuiguirira atumia aya tha anake aya ni ukumaiguirira tha na iretu aya matataritwo thingu-ini aya mataciaritwo wihokeku-ini aya mataciaritwo kigongona-ini aya gutiri undu moikaine no Ngai ukiaria ukiuga ciana ciambeirie mutumia athikiriirie akimenya titheru mugatani uri na mwene no akimenya ni ekwenyihia akiuga ni ndaigua murutani ni ndaigua muriithi mwega ni ndaigua mwathani wa athani no ni ngugutia muno ngikuririkania ona ngui ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio ni ndagutia Ngai wa iguru ni tondu ni waiguire akiuga ni waria wega ukiuga ni aria wega no kiuga ni aria ma ukierekeria honio gitanda-ini kia muiretu wake erekeria kuohorwo gwitu thiini wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Jehova twehererie thoni twehererie rumena twehererie ruthuro ni tondu ni uri hinya na uhoti tutigutiithagia ni tondu tutiri athingu na tutiaciaritwo thingu-ini tutigutiithagia ni tondu igongona Ngai
itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩki rwa ũhonokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ Mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona o tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria.
kirindi no kiage gututhikiriria, athuri no mage gututhikiriria, atumia no mage gututhikiriria, ona aria tuciaranĩirwo no mage gututhikiriria, ona aria twetanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gututhikiriria. Nowe ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesũ mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesũ, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania
ona moko maya matari matheru, ona mwiri uyu utari mutheru, ninjui ni ukuhonania, ni gukugia na uira ati ni warahura andu kuma itanda-ini, ni warahura andu kuma mathibitari, ni warahura aria othe marwarite, na ni wamahonia Ngai. Mirimu ya mehia turekere, wonje na wathe turekere, twehererie ni tondu wa utugi na utungata waku, ritwa riaku rirotugira. Ndanengera na mawira ma atumia aya na athuri na anake na airitu, Jehova muriithi mwega, angi no kunyaririka maranyaririka matari na mawira. Ndarathira andu aya mawira mamacarie na mamethe na magie na mawira mena kiguni. Aria nao mari mawira-ini ndaria kirathimo iguru ria mawira mao Mwathani. Ni thengio Ngai ni tondu wayohete wira, ni thengio muriithi mwega ni tondu waya matari mawira, niwio mariithagia, niwio mamenyagirira, niwio matungataga. Uprovidaga tondu wi Ngai, nduprovidaga tondu andu me mawira-ini ona kana me mabiacara-ini. Uprovidaga ni tondu witagwo Ngai. Ona aria matari wira no mariaga na makanyua, no marihaga nyumba, ciana no ithomaga. Ti-itherũ we wi Ngai. Tuiguirire tha Jesu kigongona githeru, tuiguirire tha muriithi mwega. Ni wega Ngai kigongona kiama, ni wega Jesu kigongona kia iguru kiria kirainamirirwo ni athuri aria 24 na ciũmbe-inĩ iria imuoyo maroiga guthera niwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri aria 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotugĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao, na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra.
we Ngai wagĩrĩire. Magongona mothe marutetwo makuharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩrĩera-inĩ, mĩcemanio ngĩcemanio, nĩndĩmagĩire kĩene, nĩndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ, we ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebithe itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya nogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai ũtahotagwo, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ti-itherũ, we Ngai mũthemba mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgooci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire na Ngai ũrĩa wathurire na akĩnyamũra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihoya rĩu twanyitanĩra ithuothe na twarĩcokera na twarĩthikĩrĩria na rĩatuĩka rĩa gwaka ngoro citũ na gwĩkĩra ngoro citũ hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũranyitanĩra nawe twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday mweri 23 arĩ mũthenya ũrĩa Ngai witũ atwamũrĩra na atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũikarĩtie na agakũmenyerera na wikendi ĩyo ĩgakorwo ĩ thaka ĩkwagĩrĩire na ũgatigithũkanio na mbara ciothe na ũgatigithũkanio na ũru wothe na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia nginya ona ikeno cia thĩ ũgatigithũkanio nacio cia wikendi. Ũguo kĩu no kĩama tondũ kũrĩ marakĩrĩ ikeno-inĩ, kũrĩ maragũire, kũrĩ maranyitĩire mĩrimũ wikendi ĩno, kũrĩ maraingĩrire ũhoro-inĩ wa ndaimono, kũrĩ marakuithirio maroho, no we wikendi ĩno Ngai nĩ aragũtharire. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ndatheria gĩikaro gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na nĩ watũgomithania o rĩngĩ Mwathani mwega. Ũtũtigithũkanĩtie na ikeno cia thĩ ũgatuohithania na kiugo gĩaku. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na wĩtĩkĩre kũnjohora na kũnjohera nĩgetha ndute wĩra ũrĩa ũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya watwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Jehova ndeithia tũgũtungate na ma na roho. Ke kiugo gĩaku gĩtũigane, reke wĩhokeku waku ũtũigane. Athuri aya nĩwe mathurĩte, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩwe mathurĩte. Ũmehokeire wĩra waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Haleluya. Roho akirie kwambata nĩ rwĩmbo rwega, na nĩ wega gũcũthĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kabirũ karĩa karathima ũrũngarũ. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? No kahoma karangia hanini no nĩgegũgĩthira. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ thĩinĩ wa ũrutani rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, kiugo kĩrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩtwanakorwo tũrũmĩrĩire doctrines itiganĩte, na tũgakorwo tũrũmĩrĩire mawatho matiganĩte, na matirĩ matuĩka ũteithio witũ. No rĩrĩa tũrũmĩrĩire kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, nĩgĩtũhete ũũgĩ, nĩgĩtũhete ũmenyo, na gĩgatũhe ũtaũku wa maũndũ. Nĩgĩkũrutĩte gũkirĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩkĩndutĩte niĩ gweterera, na nĩkĩndutĩte kuohanĩra, nĩkĩndutĩte gũtheria meciria na ngoro, na gĩkanjũhĩgia ũhoro wa mwaka wa Ngai, na gĩkanjũhĩgia ũhoro wa mahinda marĩa Ngai ahete. Onawe nĩ njũĩ nĩgĩkũrutĩte gũkirĩrĩria, na gĩgakũruta gweterera. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu maciarĩtwo marĩ andũ a mbara, makũrĩte marĩ andũ a rũmena, makũrĩte marĩ andũ a rũthũũro, andũ a ngoro njũru, no ngoro ici nĩciagĩrĩtio na ikerũhio wega mũno nĩ kiugo gĩkĩ. Andũ aingĩ tũkoretwo tũrĩ andũ a kwaria ũũru, andũ a ngũĩ, andũ a marakara matarathira, no Ngai nĩakũgarũrĩte kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kĩrĩ na wĩra kĩrutĩte thĩinĩ witũ, na kĩrĩa mũno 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 twĩriragĩria nĩ kũũhĩga, na nĩgetha tũkona Ngai. Na nĩndĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nderorera ũthamaki wa gũkũ thĩ ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa ũrangagĩrwo, na ũrĩa wĩkagĩrĩrwo, na ũrĩa ũrũagĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na atĩ ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ wa tũhũ tondũ nĩ wa gũthira, no ũthamaki wa igũrũ ndũgathira, nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ kũrĩ matũrĩte nyũmba-inĩ cia athamaki, nĩ kũrĩ marutaga wĩra nyũmba-inĩ cia athamaki, nĩ kũrĩ moyaine na athamaki wega, no nĩ gũkũ thĩ. We nawe ũkehokerwo ũthamaki ũrĩa wĩ hitho-inĩ, ũthamaki ũtataũkĩkaga wega, tiga ũtaũrĩirwo wega nĩ ũhoro, ũtaũrĩirwo wega nĩ Roho Mũtheru na Jehova Jireh. Ũguo nĩ kaba kwĩrirĩria ũthamaki ũyũ, tondũ ũguũrĩirio tũkenge na ũkarekererio andũ arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩtũthomete maũndũ matiganĩte, na rĩrĩa twĩriganĩte nĩtwathomire Mathayo 24, na kiugo kĩu andũ magĩkomenti mũno ona thimũ-inĩ inbox-inĩ,
na ngĩrwo nĩ andũ aingĩ nĩ ndataũkwo na njĩra ĩngĩ itarataũkĩtwo kiugo kĩu, ndona ta itarĩ ndathoma ũhoro ũcio, tondũ twathomire haha na inyuĩ kahora na tũkĩaranĩria na tũkĩrana nĩ reference ya kũgũrĩrio 13, na twathoma thĩinĩ wa Mathayo 24:24 kiugo gĩgĩtwarĩria na njĩra nditũ mũno na gĩgĩtũkũma, gĩgĩtũruta, gĩgĩtũthaitha, tondũ o mũndũ aiguaga rĩngĩ ũrĩa arenda kũigua, mũndũ anyitaga ũrĩa arenda kũnyita. Nĩ ngwendaga tũtikanoge ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũrĩ o thĩinĩ wa reference ya kũgũrĩrio 13, tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgũrĩrio 13, tũcoke na thutha hanini mũno harĩa twatigĩire Mathayo 24:24, nĩgetha ngũririkanie, nĩgetha ũndirikanie, tũririkananie, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngũragia kĩũria, tũthomaga maũndũ maya nĩgetha kĩ? Tũthomaga maũndũ maya nĩgetha twĩke atĩa? Tũthomaga maũndũ maya matũteithie nakĩ? Gĩthomo gĩaku kĩa warimũ nĩ gĩgũteithĩtie na warimũ, na nĩ ũrĩagĩra ho, na nĩho thomithĩirie ciana ciaku, nĩho wakĩire kanyũmba, nĩho wakĩire kaploti warimũ-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ mathomete gĩthomo kĩa mechanic, magathoma gĩthomo kĩu, na gĩthomo kĩu magakorwo nĩkĩo marathomithia ciana nakĩo, nĩkĩo kũgerera gĩthomo-inĩ kĩu magakorwo nĩ makĩte tũmĩciĩ, Ngai witũ akamahe indo kũgerera gĩthomo-inĩ kĩu. Gĩkĩ gitũ gĩtwerekeirie kũ? Gĩkĩ gitũ gĩtũroretie kũ? Nĩ kĩrĩ na ũteithio meciria-inĩ maitũ? Nĩ kĩrĩ na kĩguni mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ? Hihi rĩ, tondũ mũndũ nĩ graduateaga agĩtuĩka mwarimũ, agĩtuĩka ndagĩtarĩ, agĩtuĩka wakiri, gĩkĩ gitũ tũkũ-graduate atĩa? Nĩ tũgetana, tũgĩkĩrwo thũmbĩ hihi? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũrutagwo gũthomithia ciana, ũrutagwo gũthondeka ngari ũkamenya, ũkarutwo gũthondeka andũ ũkamenya, na ũkarutwo mawĩra marĩa mangĩ ma gũtetera andũ, ma gũtuĩka jaji, ma gũtua cira, na ndĩ gatagatĩ-inĩ rĩu ka jaji na mũndũ ũgwĩtwo wakiri. Gũkũ thĩ nĩ kũrĩ jaji na nĩ kũrĩ wakiri. Wakiri wa gũkũ thĩ nĩ arĩhagwo na aragĩrĩria mũndũ kũringana na ũrĩa arakũrutĩra ũira na ũrĩa arakũ-defend. Wakiri ona ũragĩte andũ 800 no akũgitagĩra wa gũkũ thĩ, no agũtetagĩra na ndetigagĩra. Kwanja agwĩtaga kiugo kĩega my client, my clientele. Bwana asifiwe sana. Wakiri ona ũiyĩte mũgũnda nĩ agũtetagĩra, akoiga ũyũ wakwa ti mũici. Okorwo kwĩ mũndũ mwethi mĩgũnda nĩ mũthuri ũyũ. Wakiri agitagĩra client wake. Bwana asifiwe sana. Wakiri atetagĩra mũndũ mwega, mũndũ mũũru, mũndũ ũraganĩte, mũndũ ũtoraganĩte, na rĩtwa rĩkoragwo rĩrĩ rĩmwe, my client.
jaji aigagĩrĩrwo cira metha-inĩ, cira mwega, cira hakĩtwo, cira tahakĩtwo, cira wa ma, cira ũtarĩ wa ma, na akaũtua. Na ndoigaga nĩwe watua, oigaga nĩ igoti rĩatua, tondũ nĩ ahetwo ũhoti thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩu. Gĩthomo gitũ gĩtitwerekagĩria kũndũ maitho ma mwĩrĩ marona. Gĩthomo gitũ nĩ tofauti na ithomo ici. Gĩtwerekagĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, gĩtwerekagĩria ũthamaki-inĩ wa gũtũũra, gĩtwerekagĩria ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtathiraga. Na no kũrĩ jaji ũthamaki-inĩ ũcio, na no kũrĩ wakiri witũ ũrĩa ũtwaragĩrĩria, na nĩwe Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Gĩthomo gitũ gĩtwerekagĩria ũũgĩ-inĩ wa Ngai, ũmenyo-inĩ wa Ngai, ũgataũkwo nĩ Ngai, ũkenda Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio mothe nĩmo matũmaga tũthome matũgatũra muoyo ũrĩa ũtathiraga tene na tene. Tene kwanyu kĩrathire, niĩ nĩ ngorete ũndũ ũcio. Arimũ a tene matiarĩ nguo nyingĩ ti ta rĩu. Bwana asifiwe sana. No nĩ wakoraga rĩngĩ he mwarimũ witũ wa mathabu, nĩ twamenyaga angĩekĩrire kaburana gaka ka black karĩa gekĩrĩa haha, mũthenya ũcio tũkoiga mũthenya ũcio ĩkĩra kaburana kau gakoragwo mũrũrũ, akoragwo mũru mũno. Ona anene wa bici kwĩ hĩndĩ tũigaga, ũngĩona ũrĩa mũnene ekĩrĩte karĩa gacati ũmũthĩ nĩ mũrakaru. Ũngĩona mwarimũ ũrĩa ekĩrĩte burana ĩrĩa, okorwo nĩ mwarimũ wa mũtumia, nĩ makona maburana mena mĩhuko ĩrĩ haha, ũkoiga ũyũ ũmũthĩ ndingĩthiĩ wabici yake. Nĩkĩ maitho monaga. Ona mamu wanyu angĩaingĩrire oimĩte na bara, aingĩre ona takwarĩirie ritho tu, ũkamenya ũmũthĩ ndakorwo nĩ ndĩte cukari no ndĩhũrwo, ndakorwo ndithambĩtie indo no ndĩhũrwo. Kũmũrora ũguo tu ũgathoma ũkamenya mamu wanyu ũrĩa ahana. Baba wanyu angĩaingĩrire kwĩ hĩndĩ wamenyaga ũmũthĩ baba nĩ mũkenu, ũmũthĩ baba nĩ ũmũthĩ ndangĩrũa. Na nĩ kũrĩ athuri marĩ mbara marũaga nginya mbere ya ciana, na ũmũthĩ athuri no matũraga hihi mekwenda kũnyitithio. Ũgakoraga atĩ nĩ kwamenyekaga ũmũthĩ baba nĩ oka thaa igĩrĩ oka kũrũa. Rĩu ciana ũgakoraga nĩ ciehera metha-inĩ, kana ũgakora mwahũranĩrio hamwe inyuothe na nĩ mwamenya rĩrĩa kũrarũo na rĩrĩa gũtararũo. Bwana asifiwe sana. We nĩ woi mamu wanyu arakarĩte, nĩ woi baba wanyu arakarĩte, nĩ wamenyaga rĩrĩa ũkũhũrwo na rĩrĩa ũtekũhũrwo, nĩ wamenyaga kwĩhithania, nĩ wamenyaga rĩrĩa ũtekwĩhitha, nĩ wamenyaga rĩrĩa wĩkĩte wega. No ona wĩkĩte wega ũkamenya kwĩna karĩera gatarĩ kega mũciĩ. Nĩ twĩmenyagĩra maũndũ marĩa me maitũ, nĩ tũtaũkagwo nĩ rĩera ritũ hĩndĩ ĩrĩa rĩratwagĩrĩra na rĩrĩa rĩtũthũkĩire. Nĩ tũtaũkagwo nĩ mĩĩkĩre ya maũndũ na tũkamenya hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru.
kiugo gĩkĩ kĩa Ngai arutwo moririe Jesu Kristo, hĩndĩ ĩno ya gũka gwaku tũkamĩmenya atĩa? Hĩndĩ ĩno ya gũka gwaku tũkamĩtaũkwo atĩa? Hĩndĩ ĩno matukũ macio roiga-rĩ, ithuĩ rĩu gũgakorwo kũhana atĩa? Makĩrwo nĩ mũkona ndariri, na to ndariri, ona kũigua nĩ mũkaigua. Mbugĩrĩrio mũrĩmo ũrĩa ĩkaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ mũkona rũrĩrĩ rũrũ rũgĩũkĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Jesu akĩmera no mũkaigua ithingithia cia thĩ kũndũ na kũndũ. Ũguo hĩndĩ ĩyo mũkamenya ndariri cia gũka gwakwa kwĩ hakuhĩ, cia kũgĩra kanitha ciĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twamenyaga rĩrĩa kũrĩ ũru ona itũũra-inĩ. Ona itũũra-inĩ kũngĩatuĩkire nĩ harĩ mũndũ wacinwo na hau nĩ tondũ wa waganu. Rĩera rĩahanaga ta rĩacenjia, riũa rĩkahana ta rĩacenjia. To mũthĩ ũyũ ũngĩrora riũa ũguo ũmũthĩ ũyũ rĩhana rĩa holiday, rĩhana rĩa mathigũkũ. Nĩkĩ kĩratũma rĩera rĩhana rĩa mathigũkũ? Tondũ Saitani nĩ aitĩte roho wa ikeno. Saitani nĩ ahurunjĩte roho wa andũ gũkena. Tene rĩ, aciari anyu kana na aciari aitũ rĩrĩa mathiaga ndaci nĩ marĩ limit. Ũmũthĩ ũyũ nyĩmbo cia ikeno ciĩ kũndũ guothe, mĩthenya yothe, mathaa mothe, matukũ mothe. Nĩkĩo rĩera rĩacenjirie. Tondũ kiugo kiugĩte andũ nĩ magatuĩka andũ eyendi na andũ endi mbia na andũ matangĩteithũrĩkana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo rĩera rĩa ũru rĩgĩcenjia. Nĩ kũrĩ andũ manabangĩra mbeca nyingĩ Friday hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ weekend marakĩingĩra. Na Friday ti hĩndĩ ya thigũkũ, nĩ hĩndĩ ya ikeno. Ũguo rĩera rĩtingĩaga gũcenjia. Tondũ Saitani nĩ arekereirie raha cia mĩgithi, cia bash. Maruga rĩu nĩ maingĩ gũkĩra andũ. Na nĩ matukũ marĩa marĩtio nĩ Isaia. Bwana asifiwe sana. Maruga nĩ maingĩ gũkĩra ciana. Maruga nĩ maingĩ gũkĩra andũ agima, nĩ maingĩ gũkĩra anake na airĩtu. Ikeno nĩ nyingĩ, ariũ na ithe witũ. Nĩguo ndĩrenda kuuga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na tũtiririkanaga weekend imwe ya thenga kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ gũtũtigithũkania na gĩkeno fulani, nĩ gũtũtigithũkania na maruga fulani. Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũguo thikũ ciothe ciahanire thikũ cia maisha. Nayo Sunday ĩkĩgarũrwo, Thabatũ ĩkĩgarũrwo, ĩgĩtiga gũtuĩka mũthenya wa gũtungata Ngai, ĩgĩtuĩka family day. Tondũ nĩ wakena Saturday, Friday ũtukũ, Saturday wainũka gũgĩkĩa, wathi kũrĩkĩrĩria, Sunday gũgĩkĩa gwakĩa wĩ mũciĩ, woiga nĩ family day. No ũranunga mũrati na family day, ũranunga waganu family day, wĩkĩte maũndũ ma kũgera ngero family day. Na hĩndĩ family day no wende kuma handũ ũguo na kana gaku, na hĩndĩ nĩ hangoba wathiĩ kũnina. Ona ti family wendete we kwanja, we wĩ mũraganu. Bwana asifiwe sana. Twĩ matukũ-inĩ moru, tũracenjerio rĩera rĩ ndaimono na tũtirataũkwo na tũtiramenya.
turacenjerio nginya muikarire wa gwitu mucii ni Saitani na tutiramenya. Ikeno riu cikitio gaikio nginya kuri atumia akuru, cikitio gaikio nginya kuri athuri akuru. Bwana asifiwe sana. Ndiroiga nĩ ũru, nĩ wega mũno kuririkana mĩaka ya cũcũ wanyu. Ena 93 nĩ mũra celebrate mwaka wa 94. Na gekĩrwo birthday thaka mũno, na nĩ wega tondũ ciana cia Ayubu ndũĩ no ciekaga birthday. No ta thoma maandĩko ũigue ũrĩa Ayubu acokaga gwĩka. Na rĩrĩ ciakoreirwo mũthiro-inĩ ũcio atĩ mwaki wa Ngai woimire igũrũ ũgĩkora ciana cia Ayubu kũrĩa ciarĩ. Mũthiro wonekire, ciana iterĩgĩrĩire, aciari materĩgĩrĩire. Nĩ mbaci cigana atĩa irekwo cirĩ magongona ma ndaimono na andũ magatua no ikeno cia kawaida, na ingĩ irekwo ci cia kũrikurutia andũ ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa Saitani. No andũ matirataũkwo. Wathiĩ warĩanĩra nao, wanyuanĩra nao, ũgakoraga nĩ weingĩrania na kĩgongona ũtangĩhota kwĩruta thĩinĩ wakĩo. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩ atari icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Na ti wega gũthiaga maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, tondũ nyĩmbo ici itagĩrĩire ikoragwo ci cia gũthathaiya ũthamaki wa nduma. Na nĩ waingĩra nyĩmbo-inĩ icio, ikeno icio nĩ njarahũku na mwĩna maitho makuona nĩ mũrona. Ũguo nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Tarĩu Saturday ĩno ĩrathirire wehe harĩa ũrarĩ, arabu kĩama kĩu mũthiaga ũngĩaga gũthiĩ ũhũragwo faini na kũingĩra nĩ mũcuba wa waini kana ngiri. No we ndũgũraga mũcuba wa waini, we ũrutaga ngiri tondũ wĩ mũhonoku, na kĩama-inĩ kĩu no nginya ũrute. No ngiri ĩyo nĩ ĩrĩingĩrio ũrĩwi-inĩ. Ona nĩ ithondekagwo nginya cia families, na mũgatuĩrwo mũndũ 5,000. No we ndũgũraga njohi, we wĩ mũhonoku. No 1,000 yaku na 500 no ĩrĩgũra ithandũkũ rĩa njohi. No we tiwe ũgũrire, ũrĩrorwo harĩa ha maruta-inĩ, tondũ thikũ ici nĩ kũrĩa na kũnyua. Na nĩ ũndũ mwega kũherethio akĩona ũndũ ũcio. No kũrĩa na kũnyua ririkane nĩkuo gwatũmire mũthamaki Dario andĩkĩrwo rũthingo-inĩ. Ũguo maũndũ mothe tũkĩmeka tũmeke nĩgetha tũgocithie Ngai na tũgĩe na kĩgerereri kĩa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Tareke ngwĩre, ona he maruga ũrĩriganĩrwo nĩ gwĩtwo, ũrĩriganĩra gwĩtwo, kera Ngai nĩ thengio. Ũkera Ngai nĩ thengio. Matinanjĩta Mwathani nĩ thengio, tondũ na ndĩrariga ngũmera atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ gĩthomo ithuĩ kĩrĩa tũrathoma nĩ gĩtũhingũraga maitho, twarora tũkona na tũgataũkwo. Ta rĩu irabu nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na he harĩa ũthamaki wa ũrĩu watheremeire. Rĩu ũthamaki ũrĩa ũgũtherema nĩ wa maheni. Ũgũkora maheni maingĩrĩte nginya kanitha-inĩ. Maheni megũtherema Kenya kũndũ guothe, na mwĩmenyerere mũno, tondũ maheni nĩ mekwambarara.
maheni nĩ mekwambarara. Ngai nĩ atũteithie. O ũthamaki nĩ ũraheo ihinda rĩaguo rĩa gwathana. Ũthamaki wa rĩu nĩ ũheagwo hĩndĩ yaguo. Ũthamaki wa maheni ũkaheo hĩndĩ yaguo. Ũthamaki wa ũtunyani ũkaheo hĩndĩ yaguo. Ũthamaki wa mwĩtĩo ũkaheo hĩndĩ yaguo. No Ngai witũ nĩ Ngai. Ndoiga atĩrĩrĩ, tucoke na harĩ ũguo Mathayo 24. Bwana asifiwe sana. Nigetha ngũririkanie maũndũ mamwe ma marĩa twathomete, na ndĩretĩkia hihi tũngĩhota rũciũ nĩ tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ĩrĩo reference itũ. Na nĩ twathomire kuma mũraini wa Mathayo 24 kwanjia 15 niho twambĩrĩirie, na tũgĩthoma ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thahu. Na ũhoro ũyũ nĩ wamakirie andũ aingĩ mũno na ũkĩguoyohia andũ aingĩ, tondũ matiataũkĩtwo nĩ kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩ gĩikarĩire gĩtĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na tũgĩcoka na thutha kũndũ kũraihu mũno, na he handũ ndachalenjirwo mũno nĩ andũ makĩnegena na makĩaria na makiuga nĩ twataũkwo ũhoro wa gũthika ciimba kanitha-inĩ. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo, tondũ maithe manyu na maguka manyu mathikĩtwo kũu. Nĩ ngũcokera rĩngĩ nyanĩrĩire. Mũgũnda wa mũrĩirwo nyũmba ya Ngai, wa mũrĩirwo nyũmba ya Ngai, no ti kaburi. Ona Jesũ ndathikirwo thunagogi, ndathikirwo mũthigiti. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ nĩ ũhoro wa ũmũndũ wa gũthakia kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na wa gũthakia kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ndacokera rĩngĩ ũhoro ũyũ itarĩ mũnogu, itekũmaka na itegwĩtigĩra, na ngiuga niĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ona ingĩkua, na ingĩkorwo nĩ niĩ founder kana nĩ niĩ pioneer, ndikanathikwo kuo. Nĩ thikwo mũgũnda-inĩ ũrĩa ngũrĩte na mbeca ciakwa, kana ũgũrĩtwo nĩ mũtumia wakwa, kana wa family, tondũ family no ikĩrĩ mũgũnda. Kwa nding'ũri gũtingĩaga kaburi. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ kĩrarakĩra andũ mũno na andũ makĩigua ũguo tiguo mekwendaga kũigua, tondũ thutha ũcio nĩndagweteirwo makanitha maingĩ mũno mathikĩte atungatĩri ao mũrango-inĩ wa kanitha, angĩ mathikĩte thutha wa kanitha. Na kũndũ kũu no kuo ũrathiĩ kwambararĩria moko koiga wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ maandĩko niĩ ndithomete handũ ta hau, na hakorwo nĩ harĩ nditaũkĩtwo ũrĩa ũtaũkĩtwo. Ũguo Saitani nĩ arehire ũndũ wa gũtũma andũ mambararie mĩhianano ona ĩ mĩkuũ, mambararie ciimba ona ikuĩte. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ arehire ũndũ wa gũthatia kĩwanja kĩa nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kũndũ kũngĩ ũthiĩ ũgakora nĩ kũũmĩre nĩ maũndũ, tondũ gũtirĩ na riri wa Ngai na gũtirĩ na hinya wa Ngai, na gũtũrĩte mbara, tondũ na pioneer ũcio kana founder ũcio arĩa wa mbara, rĩu roho ũcio wake nĩ warahũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwendaga kwĩrwo na kũigua o maũndũ marĩa maramũkenia, no ti ũmũthĩ kana ihinda rĩrĩa ndĩho. Mwathani arogocwo. Ona macio tũtarenda no tũgũthoma na matũgegie mũno na matũkenie mũno. Nĩ twaririe
na kiuria giki no ndanorio ni andu na ngacokia niki gitumaga we ndwikiraga mbica yaku kanitha-ini mwena Reverend Rachel munyitanite uguo haria kigongona-ini umurorete uguo. Mbica ti njũru gwĩkĩra nyũmba-inĩ gwaku mũciĩ, ona wĩra-inĩ gwaku, no nyũmba ya Ngai ti niĩ ngũtũra na ti niĩ njikarĩire gĩtĩ kuo, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na kũu ti gwakwa mũciĩ kana kwa mbere ya nding'ũri. Haleluya. Ũguo ndiciendaga. Nĩtwahĩtanĩrie na mũtungatĩri ũmwe akĩenda gwĩkĩra posters cia crusade. Nĩ ndegaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe nĩtwakorire poster ya mũini ũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũini wĩ gatũ, tũgĩthiĩ itũra rĩa Naikuru kũrĩa kwa Pastor Dan. Tũgĩkora ekĩrĩtwo nĩaratwara mũgithi kũu. Ngĩra Reverend Rachel tũtigũkĩra haha. Ngĩthiĩ ngĩambũra iratathi rĩu na ngĩkanja mũcemanio ũcio. Noguo nĩguo gwaikarire. Ngĩra Ngai kĩheo gĩkĩ gĩaku gĩtikũingĩrio kũrĩ Afilisti. Nĩ gwathogothanire mũno itũra rĩu. Twagwatuĩka nĩ kĩrabu kĩrĩa kĩaca kũrĩa nĩ kwahĩa, anga nĩ kwahingwo, anga Auconians nĩ moka nĩ mataha. Rĩu ningĩ rĩ anga twagũthamia tũtware kũrĩa, nakuo kũrĩa gwatwaretwo ithuĩ tũtirenda. Weekend ĩgĩthogothana ũguo na ndaiguĩkire rĩngĩ kũingĩra irabu-inĩ. Nĩ tũrĩ na hinya na wathani ariũ na ithe witũ. Ũhoro ũyũ wa kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩ wararakirie andũ meciria, no kĩraraka ngoro nyingĩ cia itonga iria ciĩriragĩria gũthikwo kanitha tondũ nĩcio iheanĩte mĩgũnda na nĩcio ciakĩte. Kanitha ũcio mahiga macio mothe nĩ ma kanitha, nĩ ma mũndũ ũmwe. Ũguo ũcio nĩ kanitha waku na nĩ ũbatiĩ ũthikwo atĩ harĩa. Na hĩndĩ ĩyo waheana kanitha wĩna atumia 7 na ĩrĩa mũico nĩgetha mahinge 9 nĩ kũremera maremerera, wona nĩ ũtoririo nĩ thabarĩ mũno. Ngari iria cia ngia, ngari iria cia ngia nĩ mũciĩ tũciĩtaga manyu. Ũngĩkinya kĩraci thĩinĩ kwĩ hĩndĩ ngia ĩrega kũingĩra na ĩgakwama. Rĩu mũthuri ũkinyĩtie mĩaka 80 akiuga nĩ ekũhikania rĩngĩ, ana ngia ĩyo ĩrakwama, kĩraci nĩ kĩraingĩra no ngia ndĩraingĩra. Ũguo agathatĩra mĩthiĩre-inĩ ya kũhikanĩria hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩ gĩtige gũkũraraka. Na tondũ nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru, ariũ na arĩ ithe witũ, mũkwenda tũtue tũtionete, mũkwenda tũtue tũtiguĩte. Rĩu atĩ tondũ guka wanyu arĩ wa atumia 9 na nĩwe wahenio mũgũnda wa kanitha na nĩwe warĩ pastor kũu, athikwo kũu nĩgetha mũmũkenie na mũmũhe gĩtĩo kĩa mũico, ameni. Mwahitha roho wa polygamy kanitha-inĩ nĩguo mwathika, na ciana iria mũrĩciaraga kũu nĩ irĩthataga, nĩ irĩrekagĩra waganu-inĩ. Ũrĩkoraga mũtumia ũrahikio nĩ athuri 9, ũyũ agaciara mwana wake ũkainũka, ũkahika rũciũ, ũkorio wabatithĩirio kũ, kũrĩa gwagĩthire, ũkahikio nĩ ũngĩ ũkainũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũgakora hikio nĩ athuri 9, ũgakora kwĩna kamũnubi, kwĩna ka albino, kwĩna mũthũngũ, kwĩna mũcericeri, kwĩna ũ. We ndũrĩ tũraigua ũtarĩ.
no kuri wabatithĩirio wĩkana kihumo kia mũgũnda ũcio kĩonekire atĩa mũgũnda-inĩ ũcio wa Ngai no waheanĩte githĩ ti guka guo no coke hau ukore kũndũ wĩrwo atĩ guka witũ igĩrĩ tũtikanaime kanitha wake kanitha witũ nĩ mũna ucio nĩ kanitha wa mũndũ wetha salia kanitha wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Thiĩ salia kanitha wa Yesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio ciarĩ ndini ciarĩ Perigamo. No horo cio kararaka mũno. Makoiga kĩrĩa kĩrĩ thahu gĩtibatiĩ gũtarĩrio ũguo gĩthire wa ndimũrĩ. Ngamera na inyuĩ mwagĩa TV yanyu mũgagũrithio mũgatarĩrio ũrĩa mũkwenda. Niĩ ndatarĩria tondũ niĩ ndĩhaga rĩera twĩna andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Wa kũnyita nyita wa gũkararia kararia. Na ndirĩ bĩba ndĩretha harĩ mũndũ igũrũ nĩ rĩnjiganĩte. Ũhoro ũcio wa gũthika andũ kanitha ũkĩarahũka. Ona harĩ wanjĩrire kiugo kĩritũ mũno akĩnjĩra ndaigua ta ingĩthiĩ ndengerete gũthikũria baba mũnjiari harĩa athikirwo ndikwaria nĩha. Ndaigua ta ingĩthiĩ ndengerete gũthikũria guka harĩa athikirwo. Ngĩmwĩra rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ũguo ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩ gĩtige gũkũraraka. Thutha wa hau kĩgongona-inĩ harĩa andũ mahoyagĩrwo makahona na makabatithĩrio ciana. No ithuĩ tũtibatithagia ciana, ithuĩ tũbatithagia mũndũ emenya. Bwana asifiwe sana. Hau ũrarathimirwo hena mahĩndĩ ma mũndũ wathikirwo ho. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ tondũ mahĩndĩ macio matirathikwo ndini-inĩ na matirathikwo makanitha-inĩ ma kĩroho. Tondũ maya nĩ mandũ ahonoku. Magongona maya mararutirwo kĩgongona-inĩ andũ makanyongerwo kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩkahana sewage, kĩgongona gĩkahana gĩthĩnjĩro. Andũ nĩ aigana makuĩte nĩ tondũ wa kanitha. Gũtirĩ ũtiganu. Roho ũcio nĩguo ũroka ũkegarũra. Ũkarutirwo sacrifice kĩgongona-inĩ. Ũkarutirwo magongona ma ndaimono kĩgongona-inĩ. Ũkoya ũgathikwo nĩ andũ anyu kana ũgateo na kũu gĩthaka ũgatuĩka thumu. Githĩ tiguo maandĩko maratwĩrire. Ũratuĩka thumu nginya andũ anyu matoĩ atĩ nĩ watuĩkire mborera handũ. Ũguo kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nyũmba-inĩ cia Ngai twacituire tũburi. Nĩkuo gũthikagwo ahunjia arĩa anene. Nĩkuo gũthikagwo machairman marĩa manene. Maciarĩndĩ. Na tena matiĩtagwo maciarĩndĩ kana chairperson. Metagwo chairman wa atumia. Atĩ nĩwe chairman wa atumia. Tondũ andũ tene matiakĩrĩ athomu. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩwe mwene gĩtĩ wa atumia. Ciarĩndĩ maretirwo ciarĩndĩ mũthenya ũngĩ kwa gĩthomo kĩaingĩingĩra hanini. Niĩ nĩ ngorereire magĩtwo chairman wa atumia. Ũyũ nĩwe chairman wa atumia. Bwana asifiwe sana. Mũgũnda ũrĩa Judasi athikirwo nĩguo wagũrirwo na mbeca iria endetie Mwathani. Tondũ athĩnjĩri Ngai moigire tũtingĩtukania mbeca ici tondũ athiria gĩcihurunja hau thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Magĩciũngania makiuga mbeca ici tũtingĩcitukania na ithandũkũ rĩrĩa rĩa mũhothi. Tũtingĩcitukania na ithandũkũ rĩrĩ rĩa sadaka kana rĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Cikũigwo kũ? Ĩhĩ mbeca icio o ũguo rĩ nĩ ithiĩ igũre gĩthaka gĩa gũthikaga ageni. Bwana asifiwe sana. Ageni moka rĩ na nĩkĩo ona tũburi tũtihingagĩrĩrio. Ona ũngĩkuo mũthĩ
uge uguthikwo kaburi ka Ruraya uguthikwo kuu. Okuo mothe we muthungu Kamau mweru uge uguthikwo bururi wa Kenya uguthikwo gwakwa ni uguthikwo kaburi ka bururi wa Kenya. Mwathani arogocwo. Uguo kiria kiri thahu na gia gukiria ihoru kiria kiaririo horo wakio ni muthinjiri Ngai uyu gwitwo Danieli kana ni munabii uyu wa Ngai uyu gwitwo Danieli. Rekei tugithikiririe wega na tugitaukwo na tukimenye na tucokie meciria na thutha tuone kuria tumite no ririkane guka wanyu athikirwo ku na ndiroiga muthie mugathikuria andu riria mutoi mutioragio no riu kuma thutha uyu ni gwathomwo gwathwo tondu ndina maundu maya ringi na tutia maiguite kuria twathomaga makanitha. Na nikio gitumaga wone ni kuri andu macakayaga maundu tofauti. Ni kuri kundu kiiba kiambararagio muno macakaya-ini na ni kuri kundu cimbona iraragio makanitha-ini ikiroka guthikwo rucio. Ni kuri magongona maingi marutagwo matakoragwo me ma guteithia Ngai na matakoragwo me ma kugocithia Ngai. Na inyuĩ riria mukamenya ma nayo manika mukuro kombo-ini. Ni tuturite tuohetwo kombo-ini miaka mingi tutegutaukwo kiria githahu nikio ki. Mwathani arogocwo. Ni tugwiciria ni hamwe nawe maundu maiku imwe ciukaga thiini wa family, maundu maiku imwe ciukaga thiini wa bururi, maundu maiku imwe ciukaga thiini wa kuria muratura na kuria muraikara. Na tabai mutige kurora uhoro wa premature death. Bwana asifiwe sana. Gikuo ri mandiko moragia atiriri we nawe gikuo giki ri rubora rwaku rukiriha rubora ni nini. Mwathani arogocwo. We nawe gikuo giki ri Mwathani arogocwo. Ngai ni atuteithie tondu haha hari kiria kiri thahu ni tugutaukwo ni maundu maingi. Kwaya gukorwo ikuiria cianoneka kwanyu ni cia kihumo giaku. Kigongona kia Ngai gigatukanio na andu aria makuire, gigatukanio na andu aria hihi na makiheanite migunda na tungatiriria makiambiririe ugakoraga kwanyu gwikuo fani. Utanenda kumenya uhoro wa generational curses na noyo we ori tabo twirie kana kwanyu ni kwari muthinjiri, tabo twirie kana guka wanyu ari mundu mugo na kana ari muthinjiri na akwathikirwo ku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku nigetha tumenye ri turahinyiririka niki. Ni ui andu aingi makuire ngoro na me muoyo, andu aingi makuire meciria na me muoyo ni gukorwo rubora rwa gikuo niruo mehia ruthia rugigwitaga o kahora ona wahonoka ukerwo kwanyu na andu mangihonoka biu ri makua mathikagwo kanitha-ini wa Ngai, makua mathikagwo kigongona-ini kia Ngai. Na nduri ureyohorania na rubora ruru rwa gikuo rwa mehia ni mehia mahana ta me mahonoku, ni mehia mahana ta me magima muno, ni mehia mahana ta arima. Neno niyo bara iria ngiambiriria tere yambiririe kuria kuri kiama kia Areopago mahinda maria Paulo ahunjirie uhoro wa Ngai iria toiyo. Makiambia kumuria uyu wa muhuhu aroiga ati ahunjagia Ngai cia mukano ti hindi kwambiriria kwirwo tukanitha turia ona Paulo ni erirwo kai mukano tari kuga atia.
akiuga ni ndiro wa Ngai cia mũkana ni kuhunjia uhoro wa kigongona kia Ngai uria we nigetha inyuĩ mũtoi ona inyuĩ mũkĩmenya na mũgĩtaũkwo. Agĩikarirwo thĩ nĩ kĩama gĩa athuri, agĩikarirwo thĩ nĩ kĩama kĩarĩ hinya mũno, kĩama kĩarĩ very powerful, ta ũrĩa kwanakorwo na ciama ciĩ hinya thĩinĩ wa mabũrũri cia makanitha. No gĩtuĩria mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo general secretary kĩhumo gĩake egũkwĩra guka we arĩ mũthĩnjĩri na athikirwo kĩgongona-inĩ, ũguo arenda kũũraga, nĩ rũbora rwa gĩkuũ akuĩte, arenda kũũraga wĩra wa Ngai, arenda kũnina wĩra wa Ngai, na mũtiendaga kũigua ũguo nene amũthikĩrĩrie na mũigue na mũnyite wega, na nĩ ngũtĩtĩrithia rũbora rũrĩa ũkuĩte nĩ rwa kũũraga kanitha wa Ngai, ti rwa gũtongoria kanitha. Jesu Kristo ambirwo mũtharaba igũrũ, agĩka moko ũguo akiuga wĩra nĩ warĩka. Athĩnjĩri Ngai makĩhũrĩra mũcumarĩ mwena ũyũ, thirikari ĩkĩhũrĩra mũcumarĩ mwena ũyũ, kĩrĩndĩ gĩkĩhũrĩra mĩcumarĩ magũrũ tondũ nĩkuo gĩakinyagĩra. Thigari igĩkĩra thũmbĩ ya mĩigua, akĩrĩkia wĩra. Guoko kuorio kwa Jesu Kristo kũminaga nĩ arũĩrĩire kanitha ũkĩaga kũrũĩrĩrĩka. Guoko kwa ũmotho nĩ arĩirie thirikari ĩkĩaga gũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Magũrũ kĩrĩndĩ harĩa gĩturagia maru nĩ kĩagire kũmwĩtĩkia. Thũmbĩ ya mĩigua thigari ikĩenda kwĩonania, sisi tumehotana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue ũkĩrarakwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ũrĩa tumĩte thutha nĩ acarendire. Gwĩka ũguo nĩ gũcarenda, nimesarenda, aisarenda oro. Ndatherenda athĩnjĩri Ngai, ndacarenda thirikari, kĩrĩndĩ nĩ kĩanjoha magũrũ harĩa gĩũkaga gũturia maru, thigari nacio nĩ cianjĩkĩra thũmbĩ ya mĩigua, kĩanga hurũke wĩra nĩ wathira. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũiguaga maandĩko makiuga mũthuri wahetwo gĩtĩo warĩ mũtĩĩkanu wetagwo Joseph. Nĩ wetagwo Joseph Arimathea? Yes. Agĩthiĩ kũhoya mwĩrĩ wa Jesu Kristo tondũ kwarĩ ihinda rĩa iharĩria rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Ciimba itiarĩ irarĩ, kwanja maandĩko matheragia mũno atĩ gũtiarĩ hĩndĩ ya kũraria ciimba mĩtharaba-inĩ. Ũguo nĩ ciambagwo. Ndangĩararire mũtĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguũrio na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Ũmenyo na ũũgĩ nĩ cia Ngai. Na gũtirĩ handũ itangĩrekererio, o nawe no ũrekererio cio ũrĩ hau ũrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ rĩrĩa mũkona, nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩa gũkiria ihoru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli, kĩrũngie handũ harĩa hatheru, ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Nĩ mĩhianano mĩingĩ mũno ĩrũgamĩte harĩa hatheru. Nĩ mũronire hĩndĩ ya kambĩni na bũrũri witũ wa Kenya ateti makĩrumanĩra thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na ti atheru. Korwo nĩ atheru no matĩe nyũmba ya baba. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩakua kĩrathikwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Wĩtigithũkanie na rũbora rũrũ rwa mehia, wĩtigithũkanie na rũbora rũrũ rwa gĩkuũ, na wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ njũĩ cũcũ wanyu na guka wanyu nĩo maheanĩte mĩgũnda ya gwaka makanitha, na agĩthurwo chairman gũgĩtuĩka akuaga athikwo hau kanitha-inĩ. Reke ngwĩre ona ũngĩkua thikwo festry, ona ũngĩkua thikwo ha kĩgongona-inĩ, wakorwo wathikwo na mehia rokĩra ũkahĩa, nĩ kuma kanitha ihenya rorete mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona wakuo thikwo festry, ndũkamake.
wakua na waganu gokira na waganu waku kahia na kwaja hindi umite kanitha no thikitwo kanitha ni thina waku. Ehereria ciana cianyu rubora rwa gikuo. Ehereria ciana cianyu rubora rwa mehia. Hinya wa mehia ni watho, naguo watho niguo hinya wa mehia. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuteithie. Na no gwanirira ringi kwaja riu ndorete kamera wega unyone wega na haria kuona karema ndukamake. Uthikando kanitha ti wega. Reke ritwa ria Ngai ritureho thiini wa ihoero-ini ria Ngai uria twendete. Ngai witu ni mwihokeku. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo gũthiaga atĩa karwariganĩra. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwa athiĩ kwa ngoma. No ti harĩa ũthikĩtwo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwa kanage ta kĩmũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩakoya kĩhoto wĩohe. Kĩhoto nĩkĩo gĩkarũgama. Kĩhoto nĩkĩo gĩkarũgama. Ũguo kĩrĩa kĩrĩ thahu wagĩtaũkwo wona kĩrĩa nĩ kĩndũ kĩrĩ thahu, maandĩko moigĩte atĩa? Nake ũrĩa hĩndĩ ĩyo rĩ andũ arĩa matũire Judea nĩ morĩre irĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Nake ũrĩa wĩ nyũmba igũrũ nĩ atige gũikũrũka akaruta indo i nyũmba yake thĩinĩ, na ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ atige gũcoka na thutha akoe nguo yake. Ngai arokũhingũra maitho, Ngai arohingũra maitho. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũhote gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tarĩu ithuĩ nĩ tũrĩ na mũtungatĩri ũmwe watwaraga atungatĩri na gũkũ handũ hetagwo Mũrang'a makahoerwo, na nĩ ũramũtaũkwo. No kona arĩ ona andũ ake maramuma thutha na magathiĩ ũkera andũ nderire atungatĩri ng'ania ti mwega, makĩnjĩra ĩhĩ Bishop no nga wĩ gathĩna, no nga wĩna, ngĩmwĩra ekaga na ekaga na ekaga, gũkũ akĩgeria kũgũithia wĩra wa Ngai na akĩgeria kũraga mission yake nĩ yakũraga. Makĩnjĩra ĩhĩ no nga wĩ handũ, no nga wĩ handũ. Ngĩmwĩra ona ndũngĩmũhonia gacohi, aya marutagĩra wĩra nginya ya mwana atĩ ndĩngĩitwo makĩonaga. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩra
akĩnjũria maũndũ maya ũmenyagira kũ. Tũkoragwo nake gũkũ Saturday tũkĩhoya, ainũkaga ũtukũ, Kesha atongoragia biũ, Kĩgoco atongoragia biũ, mũndũ ũyũ wa mũnyararĩra ke ngĩmwĩra nĩ ũkũrutwo nĩ Ngai, na ndahoera ngoro yaku na meciria maku Ngai agũkinyie harĩa nginyĩtie ũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ maya. Nĩwe wa mbere kũnjĩra mũndũ wa Ngai, Daddy, baba, Ngai agũtũũrie, nĩ ndetĩkia. Korwo Jesũ ũrĩ wa gũthinĩkania Judasi, angĩamũthinĩkanĩtie tene, ona matingĩahereirwo hinya mwerũ irĩma-inĩ, matingĩahereirwo marĩtwa kĩrĩma-inĩ, ona kamero ka mbeca ndangĩahetwo. Na nĩ ũĩ maandĩko nĩ moigaga Judasi nĩ eciragia Jesũ tegwĩta mbũtũ ya matu-inĩ tondũ arĩ wa mbara. Ona rĩrĩ arathiĩ kũmatarĩria kamera atĩrĩrĩ, ũrĩa mũrĩona ndanyita ndamumunya ũcio nĩwe mũnyitei. Eciragia nyita Jesũ na nĩ arona andũ na mĩcinga na ndotono na hiũ na icinga, egwĩtia mbũtũ ya igũrũ ĩmũrũĩrĩre, no rĩtiarĩ ihinda rĩa gwĩtia. Kwĩ ihinda ũrutaga wĩra na Judasi nĩgetha wĩra wa Ngai wĩkindĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ ihinda rĩa kũruta wĩra na majudasi nĩgetha wĩra wa Ngai ũkehanda. Judasi meciria make eciragia Jesũ nĩ ekũrũa, eciragia nĩ egwĩtia mbũtũ ya igũrũ tondũ nĩoĩ nĩ mũndũ ũringaga ciama, nĩoĩ nĩ mũndũ ũngĩtia araika kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, araika arũi mbara, araika me mĩtũki, araika ahotani, araika matatoragio nĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana. Araika matoririe ndamathia nĩ angĩametirie. Amen. Mũtiuge amen inene. No rĩtiarĩ ihinda rĩake rĩa kũmĩtia tondũ nĩ wĩra ũkĩte kũhingia ũrĩa warĩtio nĩ andũ a Ngai a tene, anabii. No ririkanio na Jakubu, Israeli, we mwenyewe nĩ arathire na kanua gake ũhoro wa gũka kwa Mwathani na ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ ariũ na ithe witũ, no taũkwo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ na kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte ha, kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũngie ha, no menye harĩa ũrĩ. Nĩ wona kĩrĩa kĩrĩ thahu harĩa kĩrũgamĩte, ti ihinda rĩa gũcoka na thutha, ti ihinda rĩa kũharũrũka nyume kĩrĩma-inĩ, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere kwambata kĩrĩma biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na ma na roho. Nĩ ndataũkwo, nĩ ndona kĩgongona nĩ kĩraruta masacrifice ma andũ, bas nĩ kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wona nĩ kĩrũgama harĩa hatheru, mũrũ wa ithe witũ, ti ihinda rĩa kũgĩra nguo wĩ mũgũnda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũgĩra nguo nĩ ũĩ nĩ kuuga atĩa? Ti ihinda rĩa gũcoka na thutha, gũcokera arĩa maregirie ũhoro ũyũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo njerũ ya ũhonokio ĩyo wĩ nayo, umagare nayo. Kĩrĩa ũnyitĩte na moko umagara nakĩo. Nĩ tũkũrora ũhoro ũyũ na njĩra ya warie thĩinĩ wa Mathayo 24, tondũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũrehete mwaki mũno na nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ hĩndĩ andũ megũthiĩ makĩũhĩgaga na nĩ mũkũhĩga na nĩ mũkũmenya, na niĩ nĩ ngũhĩgĩra ho ndarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtungatĩri ũmwe ũrathekirie mũno, mũrata wakwa, aranjĩra rĩrĩa ndathomithirie andũ ũhoro wa andũ matigacoke gwĩtĩkĩra kũhakwo maguta ma mũico, mũtungatĩri ũcio tiwe wĩna mĩaka yaku kana matukũ maku, ndabatiĩ gũkũrengera matukũ atĩ nĩ atigire kũhakaga andũ arwaru maguta ma mũico. Athiĩ akamera bishop ũrĩa thikagĩrĩria nĩ aregire. Ndigũkũhaka maguta ma mũico, ngũkũhaka maguta ma gũtũũra muoyo. Niĩ ti niĩ ndĩna gĩkuũ gĩaku, ti niĩ ndĩna matukũ maku ma gũtũũra muoyo moko-inĩ makwa, ndĩna kiugo kĩa Ngai.
onangania nera lorira muno nituthi tukamuhaka maguta ma muico ona yo ngikona kwanyu gukihaka no maguta ma muico ndukana thina ndukano yame ni hoya-ini riu umothie no mwire ndukwenda urimu matuko maku me guoko-ini kwa uria uri hinya matuko ma gutura me guoko-ini kwa Ngai ati turathire turamaka maguta ma muico turamuohora no kaigua andu makiruta wira ucio nginya mathiko-ini uria mari ohora ni njorua ndirakenirio muno ni mutungatiri ucio kihura thimu muthenya wa ira ndikanira kani umuthiro ucini ahurire mwathani arogocwo na njira na riu ni ndirari umwe wa aria mangikenda guthikwo kanitha ni uria ngitungatite woi Ngai ni andeithie ngure kamugunda ga gugathikwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kanitha kugemia ti uru no gemia na mahua maria mari muoyo tiga kugemia na maya mathondekagirwo China. Ngai witu we muoyo. Ni gemia na mahua maria mari muoyo. Matakirio ma nyumba ya thamaki tu. Angikorwo thamaki matigagirwo mahua makuri. Tajira ihandu muri mwakora kwa muthamaki mahua maku nginya na kuu murugaga nyumba-ini cia thamaki. Maigo mahua fresh. Muthamaki wa thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ni wega ni tondu wa Ngai. Ni wega ni tondu wa hinya wa Ngai. Liria mukona kiria kiri thahu. Na kindu giki kiaririo no ni Danieli kenda niyo yariti horo cio kwa ndirahitia niyo yariti rugano ruru. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda riaku we umenye kana ni wonete kana ni uiguite. Bwana asifiwe sana. Umenye kana ni ihinda riaku he mwini wa rwimbo wateithitio tene muno ndiu ni rwa rwimbo ru gutire na ihinda ria gucoka na thutha gucokera andu aria maregete uhoro uyu ni ureke nginyie hau na we twarithie hau hangi. Amen. Bwana asifiwe sana. Kengwambiririe nigetha uthie na mbere. Gutire na ihinda ria gucoka na thutha gucokera andu aria maregete uhoro uyu na vethi na mbere na hau hangi kagukiruta wira wothe. Mwathani erogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ari na reithe witu na Ngai witu amutungate muno na mweke wega. Ni wamitha mugikuyu ni gwetha mitha mugikuyu ni tukuru wetha ni nyimbo njega. Ngai witu ni mwihokeku. Taiko ndo nĩ twareheirwo mahua kũrĩa njatha-inĩ ngirare barele mahua makuri twamaigira baba make makiherio kigongona-inĩ. Yesu ni akamurania ucio ngĩ nake nĩ agĩthiĩ na mbere hau hangĩ ngano na thawani andũ arĩa mathondekire mahua maya ma plastiki nĩ mbeca methaga no ta andũ arĩa mathondekaga ciana cia mĩbira. Ihua nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ ihua rĩ muoyo. Nĩ tũrĩthoma ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Jesu nĩ akamũrania kamũrakĩinwo handũ hamwe inyuothe ngano na thawani. Ngai ni uyu nake riu tukuhuthira Ngai kana Jesu. Ngano na thawani ngano iki kumbi na thawani mwaki-ini thi na mbere. Haleluya. Nindimwendete na wendo wa Mwathani. Nindimwendete na wendo wa Ngai. Na gutiri na ihinda ria kuhithirira uria thitari na uria hana na uria Ngai witu arenda tuikare na uria kiugo giake kiraria nigetha tukona Ngai. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩ gĩtige kũrara kando. Nĩ muonete cimba ihandĩtwo makanitha na ithikĩtwo makanitha. Nĩ muonete na maitho manyu. Nĩ muonete magongona marĩa mararutwo nĩ igongona mwetereire kwĩrwo atĩ ũngĩ. Nĩ muonete hinya wa mbeca ũkĩruta wĩra. Githĩ ĩyo to mĩhianano. Ũrenda gaithi waigua gakunya mahiga wega ũgakina marĩa matigĩtio nĩ Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Waigua ukamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ukamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi na mũrotũrĩra Ngai ũyũ. Na tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩhingũkaga maitho ma kĩrĩa kĩrĩ thahu. Tondũ niĩ ndaga kwaria ũhoro ũyũ, andũ aingĩ marĩthomaga kiugo ũguo ta nobо. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa gũkiria ihoru o kĩrĩa kĩaririo no ndũrataũkwo. Ngai arotũhe roho wa ũtaũku. Ngai arotũhe roho wa ũmenyo tondũ nĩ Ngai. Ngai arotũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ ikuĩte gĩkuũ. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Nĩ kũrĩ nginya nguo ciothe njĩri ikuĩte gĩkuũ. No tiguo ciarĩ. Kuma hĩndĩ ya Harũni na Joshua tiguo ciarĩ. No ũmũthĩ tũcikuithĩtie gĩkuũ. Nĩ kũrĩ nguo ciothe njĩri irutagĩrwo magongona. Thũmbĩ ici muonaga tũgĩkĩra thakataki. Nĩ kũrĩ irutagĩrwo magongona ma kũgucĩrĩria kwa attract. Nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũmagurania mothe. Kwani iko nini? Bwana asifiwe sana. Na tũmenye nĩ magongona marĩkũ nguo icio irutagĩrwo. Nĩkĩo gĩtũmaga one andũ magĩtuĩka attracted nĩcio. Ti nĩ tondũ nĩ ciothe njĩri kana nĩcio tungata. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na force ciĩho nguo-inĩ icio. Na ndiroiga ndiciĩkagĩra niĩ ngũthomithia we waigua nĩ ũgwĩkĩra wĩkĩre, waigua ndũgwĩkĩra wĩkĩre. Tondũ rĩrĩ ona ĩno harĩa tumĩirwo niĩ ndiũĩ. No nĩ ngũmwĩra nĩkĩ gĩtũmaga maitho manyu mahingũke kana mahingĩke. Ũkona nguo icio ci thaka na ũkĩarirĩria mũndũ ũcio. Ũguo na gĩgũikia waganu-inĩ ndwĩmenya. Nĩ tondũ nĩ arĩ na force, nĩ arĩ na forces ciĩho iramuma thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ũrĩa roho arera makanitha. Ndagĩka iria Ngai wakwa njĩhokera kwaria nawe thikagĩrĩria. Ndagĩka iria Ngai witũ ahe kwaria nawe thikagĩrĩria tu. Tondũ kwĩna hinya mũno igũrũ rĩa ciugo iria tũkwaria na ndikwaria matũhũhũ. Ngwaria ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie na ũndũ ũrĩa ũrona. Mwathani arogocwo mũno. Na ũndũ ũrĩa ũĩ wĩho. Na harĩa habatiĩ kũhuhwo coro hakahuhwo. Harĩa habatiĩ kwanĩrĩrwo hakanĩrĩrwo. Kũhuha coro kona inya cia thĩ cigue. Thigari cia Jesũ ũmwĩrwo mwarahũke. Bye. God bless you. Getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene. Tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
korwa thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩgũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova
kurĩa kũnyua